Magitemania wira wa gwitetera kumana na thitango ya gĩthurano kinene igoti-inĩ itũgĩru. Komishoni ya ithurano mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati, makomishona Mboya Molu na Abdi Gulie maugĩte nĩ marũgamire na kĩhoto na kura cia Akenya nĩcio marangĩrire nginya gũkĩmenyeka mũhotani President Muthure William Ruto. Makomishona ya atatu na IEBC maugĩte atĩ thaa 8 mũthenya ũrĩa managĩrĩra gĩthurano makorirwo nĩ amemba a kanjũ ĩrĩa ĩtaraga bũrũri ciĩgiĩ ũrangĩri, hamwe nao mwandĩki mũnene ofici-inĩ ya President Kennedy Kĩhara, mũnene wa borithi Hilary Mutyambai, mũnini wa mũnene wa mbirarũ Francis Ogola, magĩtia mũcemanio na IEBC. Mbere ya mũcemanio ũcio, Chebukati augĩte nĩ ambĩte kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua na gũkindĩra atĩ nĩwe ũtũmĩte maabithaa acio a thirikari. Maabithaa acio makĩra IEBC atĩ yanĩrĩra William Ruto arĩ mũhotani nĩ ũndũ ũkwagagia bũrũri na kũgĩa njũkanĩrĩro cia ndũrĩrĩ, na atĩ IEBC ĩngĩremwo kwanĩrĩra Raila Odinga arĩ mũhotani yabatiĩ gũcũngĩrĩria gĩthurano gĩcokerwo. Kũringana na ũira ũyũ, makomishona Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Waderi na Irene Masit magĩtĩkanĩria na maabithaa acio, no Molu, Gulie na Chebukati makĩregana nao, na hau nĩho gĩthagathago kĩaumire, Chebukati akĩgirio kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Makomishona ya atatu na IEBC maugĩte atĩ ona thaa 9 cia ũtukũ wa kũroka kwanĩrĩra maumĩrĩra, Raphael Tuju hamwe na seneta wa hau kabere wa Busia Amos Wako na wakiri Chalo Mbobu mũcemanio-inĩ ũrĩa metĩtie na IEBC mendaga komishoni ĩyo ĩthoge maumĩrĩra nĩguo menderere Raila Odinga na kwarema IEBC ĩcũngĩrĩrie gĩthurano gĩcokerwo, na mũbango ũyũ wa hinga marĩhwo wega. Mwahu wa makomishona a Cherera ũgĩtĩkĩra, rĩrĩ IEBC na mwahu wa makomishona a Chebukati mareganire na ihoya rĩu. IEBC yugĩte no yatũngĩtwo nĩ Raphael Tuju na Charity Ngilu magĩtetia maumĩrĩra, na atĩ IEBC ndĩathikagĩrĩria agent wa Azimio Saitabao Kanchori. IEBC ikinyĩrĩirie atĩ Ruto nĩ akinyanĩirie kura iria ciabataranaga kũringana na watho kwanĩrĩrwo arĩ mũhotani, na gĩthurano kĩu gĩtiarĩ na nganja nĩ amu ona honge itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ na ona kuma nja ya bũrũri ciugĩte kĩarĩ na ũma na waragania, na mathabu macio magatwarana na marĩa IEBC yarekereirie. Ona thengia ya mahahũra ma maabithaa a IEBC nĩ ikundi ngũrani ta rũhonge rwa borithi na agent a Azimio that have been filed, and we have brought the truth, only the truth and nothing but the truth, and it is there. Okay, sawa. Thutha wa mwena wa athitanganio hamwe na mwena wa athitangwo gũtemania ũira wao igoti-inĩ, rĩu maitho mothe merĩkĩirio acirithania 7 a igoti rĩrĩ itũgĩru mũthenya wa Jumatatũ, marĩ hamwe na mĩaho ĩno ĩrĩ marĩre mũtaratara wa gũthikĩrĩria cira, na kuma hau mambĩke gũteithũrana kana gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũyũ nĩ gĩatabanirio na njĩra ĩrarũmĩrĩra watho kana aca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ igoti-inĩ rĩa Milimani, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.